Ahuthiri a ngari cia ukui wa muingi riu mari na mwihoko wa kugwa kwa mathogora ma ukui kurumirira kugwa gwa thogora wa maguta undu uria utanyitwo kuhuthiria Kenya garama ya muturire. Kuringana na muikariri giti wa kiama kia ene matatu guku bururi-ini Albert Karakacha ni mambiririe kwaraniria na nyiti itemi sekta-ini iyo mari na muoroto wa kuiguithaniria uria mathogora maya mekugwithio. We are in talks with our membership. I think today I've been talking to our membership from Coast Region, from Central Region, and I think the chairman of Nyanza Region is here today. We believe that we'll try to do something to see how we can reduce the fares. Riu Karakacha ni oritie thirikari iguithie magoti maria marihagirwo spare parts cia ngari niguo kuhotithia ahuri biashara ya matatu kwigacirithia na kunyita itemi rio hari gukura gwa utonga wa bururi. We welcome the reduction of fuel and we urge the government to do more. We know very well the spare parts are still expensive, the tires are still expensive, but we welcome the issue of reduction of fuel. Kaunti-ini ya Murang'a ngari cia ukui wa muingi cia Murang'a Shuttle Services iria ikuaga thii kuma Nairobi nginyagia Murang'a ni marikitie kuguithia marihi ma ngari na ciringi 50 hari umuthi ta uria Martin Ng'ang'a na Peter Kafuri maratariria. Ni ngatho muno turacokeria thirikari ndemuteti-ini ndetaga kuria mathioya na koguo hindi iria maguta magwa ithuĩ tutetagira wananchi na riu ni twacokia ngatho muno tondu nokio twahota gucokia bei thi ko tweka mathabu manini no tuone ate muthi ni agutigia ciringi 50 guthi Nairobi tondu turarihagia 300 riu turarihagia 250 koguo na ciringi 50 ateitheka angetigia 50 ya guthi Nairobi na ya gucoka ni akota kugura breakfast ya kiroko muthenya rucio. Yakenu muno ni thirikari ino ya William Ruto ni gutogoitheria maguta na twina mwirigiro no ikuthie na mbere na gutogoitheria na nikio wona twaruta bei 300 twamirehe 250 tondu twina bata na customer itu na rigiji ni aratwirire twirutage kwaragia ona riria kwina maundu mega tukaragia tukatiga kwaragio maria moru. Ni mathiete na mbere kuga matacukiti kinya riri niguo guthaitira Kenya ria makoretwo makiriha marihi maiguru. Ni turekira bidii muno tunyitirire iganda iria ciguthondeka mbathi guku Kenya na iria ciguthondeka ngari kwa jumla na indo iria ingi ciothe. Koguo ni tugukorwo na incentives na maundu maingi turathondeka niguo tuhote kumanyitirira mahote kurutira wira ucio Kenya. Ni tukurora maundu ma taxes, ni tukurora maundu maingi ma kumanyitirira na nikio njukite guku ona kumathikiriria manjire mekwenda tumanyitirire atia niguo nao mahote kuruta wira. O kaida-ini ukau minister wa wonjoria na iganda Rebecca Miano ni anirire itanya ria thirikari kugacirithia uhuthiri wa ngari cia thitima sekta-ini ya ukui wa muingi akiuga ni mambiririe kwarira mitaratara iria irabatarania gukinyaniria undu uyu. Miano ugite uhuthiri wa ngari cia thitima ni uguteithiriria guthaitira maria maturigiceirie na aria mekwigithia ngari-ini ici ni mekugwithiria igoti ria ngari na gicunje gia 10 hari 100. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.